Theophilus TV, Murata wa Ngai. Na tondu wi mwega Ngai, ndahoya gutherio niwe na kwamurwo niwe. Ndahoya Ngai kigongona kia matu-ini uthererie meciria makwa, ona uhuthirie murigo uria matitikanĩtie. Huthiria ngoro ĩno yakwa, Ngai kigongona kia maundu maria mangikorwo igithugunda. Huthiria rurimi rwakwa, ndikaiyũrĩrĩrwo ni marakara. Jehova rũiyũre njino na irumi na mĩario mĩrũrũ. Ndathĩrĩria rũrĩmĩ rwakwa kĩrathimo rũcinĩ rũrũ, na ndarwathĩrĩria ũhotani wa Ngai. Ndĩtigithũkanĩtie na ũru wothe wa Saitani, ngetigithũkania na ũrũrũ wothe wa kũũraga ũrĩa ũkoragwo ũkuĩtwo nguo-inĩ cia thuri na atumia na anake na airĩtu na ciana, arĩa makoragwo makuĩte gĩkuũ nguo-inĩ ciao, makoragwo meharĩirie kũnina, kũhurunja na kũharagania. No nĩ ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha Mwathani na ũhotanĩre. Ruo rwa ngoro yakwa, meciria makwa, we nowe ũngĩhota kũrũmenya. Ruo rwa thuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi, we nowe ũngĩhota kũrũmenya. Na tondũ nĩ ũrĩ tha tũiguĩrĩre tha, tũtingĩhota Ngai kwĩhotanĩra ithuĩ. Niĩ nĩwe ũhotanagĩra. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ti rĩtwa inene ndĩnarĩo, ona ti ngumo ndĩnayo, no nĩ ndakũhoya ũhe kũnyiha mũno na gũgwathĩkĩra mũno, na ũreke ndikanakinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kũbacania wĩra ũyũ, ona ingĩkagerera ruo-inĩ, ona ingĩkagerera mwaki-inĩ, ona ingĩkagerera njũĩ-inĩ. Kiugo gĩaku kiugĩte gũtirĩ ũndũ ikanjĩka. Ndambararia moko makwa na igũrũ Mwathani, ngĩkwĩra nĩ ngũhoete maũndũ maingĩ na ngona ũkĩhingia. Nĩ ngwarĩirie Ngai kĩgongona kĩa mana nĩ ũthikĩrĩirie. Jehova mũthamaki wa thamaki, nĩ ngwĩtĩte no nĩ ũnjĩtĩkĩte. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩa Theophilus Church na Theophilus TV. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa thuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndamohora kũrĩa marĩ Mwathani. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, he roho wa ũũgĩ na ũhe roho wa ũmenyo, na ndũkanareke roho wa ũũgĩ ũrĩa ũkũhe ũtungata-inĩ ũthinĩkanio nĩ Saitani. Ndũkanareke ũhobanĩrio nĩ ndaimono. Ndũkanareke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ meciria makwa manyitwo mĩgwate nĩ Saitani. Ndũkanareke mwĩrĩ ũyũ wakwa ũnyitwo mĩgwate nĩ ndaimono. Ndũkanareke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩra ũrĩa wambĩrĩirie na wĩra ũrĩa ũhete moko-inĩ maya makwa ũnyitwo mĩgwate nĩ ũrĩa mũũru. Ndambararia moko makwa na igũrũ, njũĩ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ũrũthagĩrĩria moko ma Mũlawii, no kaigua gũkaya na gũthaithana gwake. Igua gũkaya na gũthaithana gwakwa Mwathani, tondũ ndirĩ ũndũ ndĩtigĩirie ngoro-inĩ, ndirĩ ũndũ ndĩtigĩirie meciria-inĩ. No Ngai wakwa, mũrĩithi mwega, ndũkareke wĩra ũyũ ũhotomio nĩ ndaimono. Arĩa mohetwo nĩ mekuohorwo, na arĩa manyarirĩtwo nĩ mekũnyamarũrwo. Arĩa ahinyaru nĩ ũkũmekĩra hinya, nĩ tondũ we nĩwe ũtoranagĩria andũ aku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, gĩkĩ no kĩambĩrĩria kĩa ruo ta rwa kũrũmwo. Nĩ ndĩramenya wĩra nĩ mwarie na nĩ mũnene ũrĩa wĩharĩirie gũtũrathima naguo. Jehova mũthamaki wa thamaki, ndahoya itugĩ iria ũhete cia kũnyitĩrĩra na mahoya, ndũkareke cinainio nĩ ndaimono. Itugĩ iria ũhete cia kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ, ndũkareke inyitwo mĩgwate nĩ Saitani. Ngai wakwa, mũrĩithi mwega, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Arahũra ngoro nyingĩ cia kũnyitĩrĩra wĩra waku nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndingĩigania na ndingĩhota, no nĩ ndanyiha mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ngĩkwĩra ũnjiguĩrĩre tha na ũnjohere mawĩhia na mawaganu makwa. Ndũkae kũrora ũhũthũ wakwa Mwathani, ndũkae kũrora wonja wakwa Ngai. Hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra nĩgetha ũgacĩru waku wonekane. Niwe tũbatarĩte mũno makĩria
gukira gya kuria na gya kunyua. Niwe tubatarite muno makiria gukira nginya nguo cia kwihumba. Thino no turimitiga, no kiugo gyaku gutiri hindi kirithira. Thino no iri kunjwo tairo waiganire ruhiro waku Jehova Jire, tondu wi munene gukira thino. Nindakwenyihiria muno, ndakuhoya undongorie. Ngai we watongoririe Musa na gituge kia mwaki, ndongoria na gituge kia Roho Mutheru, ndongoria na kiugo gyaku kiria kiri hinya na uhoti. Nijui ngoro ino yanetherwo kanya nigetha thinikanio, meciria maya manetherwo kanya nigetha mahagaigio. No we wi Ngai uyu nyitagirira ngoro, uyu nyitagirira mwiri, uyu nyitagirira cioneki. Ngai wi Ngai iguru ria maundu mothe. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe na kuiguirirwo tha niwe na kwihokerwo wira wa kiumia giki, no rio gwathana Ngai noguo ngwika. Uri ukunduma noguo nguga, uri ukunjariria noguo nguguthikiriria. Ti ngumo ona ti gitio, kiria kiho ni gukwenyihiria muno na gukwambararia muno. We namba yaku ndikoragwo ihana ta itu. Ni kuri maroraga uingi wa andu, ni kuri maroraga uingi wa kirindi, no ni niwe nduthireirie, niwe njitikitie tondu wi Ngai. Ni kuri makorwo makibario mbeca cia thi, no we Ngai kiugo gyaku ni gitongu. We wi mutongu, we ni uri hinya na uhoti. Niwe ndihariirie kubario utungata-ini wakwa wothe. We niwe Ngai wakwa, niwe gikeno gyakwa, niwe uhoti wakwa. Huthia rurimi rwakwa, huthia muiguire wa athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi. Muoroto ni kurongoria Ngai uria we, muoroto ni kurongoria Ngai wa iguru, muoroto ni kurongoria kigongona kia Ngai thi, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ni thengiu Jesu kigongona kia ma, ni thengiu we uiguaga tha, ni thengiu we uri uhoti munene. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha, ritwa riaku rirogocwo, ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya. Ngai ni thengiu ni tondu wa maundu mothe. Ngai ni thengiu ni tondu wa uhotani waku. Ngai ni thengiu ni tondu wa kunjihokera ona gukorwo ndi riera-ini ndagika-ini no na ithaa riri. Ngai ni hinya waku. Ni kuri andu manyitanaga moko ndikahote gukira, ni kuri andu manyitanaga moko ndikahote kuingira ithaa riu. Ithaa riu ni rikoragwo ririreirio ni andu aingi, no ni thengiu ni tondu wa kuhe itugi ici ciarahukaga na ikambiriria kuruta wira waku. Ona korwo ni program ya gucokerwo ni mathikagiriria na matiagaga, matiroraga mwena wa muhuro kana wa kianda, matiroraga mwena wa ithwiro kana wa irathiro, matiroraga mwena wa itherero ona kana wa ruguru. Aya ni andu aku aria thurite no kamura. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini, ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rirogacira. Ni nyonete ugika maundu manene, ni nyonete ugitwarana hamwe nani. Thi ingirora no injage, kirindi kingirora no kinjage. Ona aria tuciranirwo nao, ona aria maria nyumba yakwa kiumbe mangirora no manjage, tondu kuri uria mundu endaga kumenya na kuri uria mundu endaga kundaũkwo, nario iguru kuri uria rinjui. Ngai wakwa, mwathani wakwa, toria turaga muoyo, ndeririria kumenyeka ni iguru, ndeririria kuruwirirwo ni iguru, ndeririria gutongorio ni iguru, tondu nirio uhotani wa maundu mothe. Ndi guoko-ini gwaku Ngai kigongona githeru, ngikwambararia na ngigutia na ngigukumia. Wahotanira undu-ini uyu na wahotanira mbara-ini iria ciothe ndi thiini wacio, ni ngugukenerera muno Ngai na ngwira ni thengiu. Ririkana ndi mundu wa kumbaniria na nda kana rukungu rwa thi, ririkana ndi wira wa moko maku, ririkana Jesu kigongona githeru ni nyunaga maathani maku 10, ndiikaga maundu ma gugutiithia, ndiikaga maundu ma gukugocithia, ndire muthingu maitho-ini maku tondu ndingithinga gugukira, ndire mwagiriru maitho-ini maku Ngai tondu ndingiagirira gugukira. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini, ririkana ndi mundu wombanirie na ndaka na rukungu rwa muhuro wa riua. Ririkana ni mawathe makwa Ngai ungindũithiria, no ni moi makiria moria ingimamenya.
ndakuhoya unjiguirire tha, ndakuhoya Ngai uhotanire na unduirire maundu-ini mothe. Kiugo giaku reke gitutongorie, wega waku reke utuigane, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. Athesalonike wa mbere 5:18 maundu-ini mothe ri cokagiriai Ngai ngatho ni undu ha uhoro wanyu ri uguo niguo Ngai endaga thiini wa Kristo Jesu. Nyitanira na ithue tariki 3 mweri wa 10 mwaka-ini uyu kanitha-ini witu wa Theophilus Church Chathaini kwambiriria thinashara nginya haria Ngai agatuhotithia. Tugatongorio ni our Bishop John Githire. Nayo theme ya mahoya maya igakorwo ari gucokia ngatho tukira Ngai ni thengio ni undu wa gutwarana na ithuĩ nginya hau mwaka uyu ukinyite. Oroho ni tugakorwo tukiamukira giathi kia Mwathani ni amu Jesu ni atwirire twamukagire kaingi nigetha tumuririkanage. Nyitanira na ithuĩ ngoro ciuhoirwo ni ngatho, tumuinire na tumwambararie watheru. mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria. Uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie. Kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Thiini wa thama 33 mweri wa 14 ikuga atiriri, nake Jehova akimwira atiri, niĩ mwene na niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone uhuruko. Kuhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai nĩ thengio nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndimamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha turirikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya ma salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno.
no uyu Ngai nietereire kuona tondu mandiko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amombererio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ririkana ndĩ wĩra wa moko maku, ririkana ũhũthũ wakwa, ririkana wonje wakwa, no ririkana tu ndĩ wĩra wa moko maku, na nĩwe ũnjĩhokeire kĩgongona gĩkĩ kĩa mahoya ma rũciinĩ. Reke tũrĩkanĩre na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na tũkorwo tũgĩthoma kiugo gĩaku, tũgĩthaithana hamwe na tũkĩaranĩria nawe. Jehova, eheria ngoro nditũ thĩinĩ witũ, eheria ngoro cia mũku thĩinĩ witũ, ũhande wendo ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũgũtungata. Tũtirĩ mĩhianano tũkũinamĩrĩra ithuĩ. Ngai we wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ mwagĩrĩru Ngai wa igũrũ, wĩ mũtheru. Gũtirĩ Ngai ũrĩ hinya tawe. Gũtirĩ Ngai ĩngĩ ĩiguaga tiga we. We nĩwe ũtũthikagĩrĩria na ũgatwamũkĩria twakaya. Ti therũ we wĩ Ngai. Mawaganu maitũ nĩ njũĩ nĩ makĩrĩte njano, no ndakũhoya ũndekere Ngai. Ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha Mwathani. Ndũgamĩte ithenya-inĩ rĩakwa na ngarũgama ithenya-inĩ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngetigithũkania na waganu wa mĩthemba yothe, ngetigithũkania na ũru wa mĩthemba yothe, nĩgetha ndutwo na thomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndiretĩkia wĩ Ngai ũhotanaga, ngetĩkia wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, ngetĩkia wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, ngetĩkia wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũhotani. Rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrohotana igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ ũtũhotanĩire igũrũ rĩa ũgitĩri. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa ũgitĩri waku. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, araika Ngai nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa Jesũ tũgitĩrĩte. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũngitĩra, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhotanĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Wĩ ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ, na arĩa arũaru ndaria kũhona ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa Jesũ kĩgongona gĩtheru, ndeiga moko-inĩ maku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa presence ya Roho waku Mũtheru. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtugi waku rũciinĩ rũrũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa ngoro ciao itũkũyanĩte. Ndaria kĩrathimo nĩ tondũ wa arĩa mena maruo ngoro-inĩ ciao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa mararigwo ũrĩa megwĩka na njĩra ĩrĩa mekũgerera. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ngoro iria ithinĩkanĩtio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ngoro iria ciĩrirĩirie kũrũgama wega, no itihotaga nĩ tondũ wa matũkũya ma mũciĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ. We ũrũgamagia ngoro ciaku, we ũheanaga gĩkeno kĩa anointing, we ũrekagĩrĩria hinya na ũhoti igũrũ rĩa ũtungata waku. Ona rĩrĩa andũ me ruo-inĩ makambararia rĩĩtwa rĩaku, ona rĩrĩa andũ me kĩgeranio-inĩ kĩritũ makambararia rĩĩtwa rĩaku. Jesũ mũthamaki wa thamaki nĩ ndagũtĩĩa. Ndahoya ũthambie na ũtherie rũciinĩ rũrũ. Theria kĩgongona gĩkĩ Ngai wa igũrũ. Theria athuri aya Mwathani na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Maiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Twakũhoya tũiguĩrĩre tha Ngai. Twakũhoya twĩtĩkĩrie tu. Tũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũrĩithi mwega. Ũtũrĩithĩrie ho na ũtũrutĩre ho. Ũtũthomithĩrie ho. Wega waku ũtũigane. Jehova Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Njetereire gũkuona
gituhotanira tu muthenya wa umuthi no gituhe irio citu cia gutuigana muthenya wa umuthi watwariirie thiini wa ibuku ria Luka ati irio citu cia gutuigana ni kiugo giaku kiria kiritutongoragia muthenya no tuku utuheage irio citu cia gutuigana andu manerireria kuheo irio cia thi cia kumaigana andu manerireria kuheo migate ona ndengu na indo iria ingi no tondu we wi Ngai ithuĩ twerirĩria irio citu cia gutuigana kiugo giaku kia o muthenya tondu niwe werire Saitani kiugo kia Ngai kimwe ni gituragia mundu muoyo ati to mugate wiki uturagia mundu muoyo Jesu muthamaki wa thamaki twerirĩria mugate uyu wa kiugo giaku nigetha undurie muoyo ndawĩrirĩria muno mugate uyu nderirĩria mugate uyu ukinyĩrĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nigetha maturie muoyo aria hotomu Ngai mahotomore aria ahinyĩrĩrĩku Ngai mahatũre aria hinyaru Ngai mekire hinya aria matari thayu heana thayu kuria gutari gikeno heana gikeno kuria kuri na ruo thengia ruo Jesu kigongona githeru we niwe utumaga andu manyitane we niwe utumaga andu maiguanagĩre tha teithia Ngai kigongona kia matu-ini andu aya mature manyitanĩrĩire mundu na ũrĩa ũngĩ Jehova Ngai kigongona kiama ndaria kirathimo iguru ria biashara cianyu ndaria kirathimo iguru ria mawĩra manyu kindu kiu kinyinyi kina mundu uyu muthingu wa Ngai kirotwika kiguni uturo-ini waku kirotwika uteithio wĩra-inĩ wa Ngai maandĩko maroiga kindu kinyinyi kina mundu muthingu gikiguni maitho-ini ma Ngai Jesu muthamaki wa thamaki we Ngai mwene hinya Ngai mwene uhoti thamakaga thino yothe no gathamaka matu-ini lathima wira wa moko ma andu aya lathima biashara cia andu aya lathima mawira mao makiumagana na makihunduka magitagire muriithi mwega aya ni monanitie wendo kigongona-ini giaku ndukanariganirwo nio Jehova ndukae kuriganirwo ni athuri aya ni tondu ni monanitie wathiki na magatwika agwathika ndukanariganirwo ni atumia aya tondu ni monanitie wathiki na magatwika agwathika anake na airĩtu ni monanitie wathiki na magatwika agwathika ciana cia ngenge no iragwathikira no irakugocana ni irakuinira ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rironeneha wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarũrũkaga wi Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru wi Ngai uthamakaga thĩno yothe na gathamaka matu-ini ndaria kĩrathimo igũrũ ria athuri aya ndaria kĩrathimo igũrũ ria atumia aya anake na airĩtu na ciana nyinyi ndaria kĩrathimo igũrũ riao mawĩra marĩa marutaga na moko mao angĩ maikagia mĩoyo yao gwati-inĩ nigetha mone gĩa kũrĩa angĩ marutaga wĩra kũndũ mamenekete mũno kũndũ matathikagĩrĩrio na mataiguagwo angĩ marutaga wĩra kũndũ kwĩna mĩtino mĩingĩ angĩ marutaga wĩra kũndũ marerirĩrio matamburwo maitwo thakame na maharaganio no wanarũgama no kamarũĩrĩra wanarũgama no gekĩra rũirigo Jesu kigongona githeru wanarũgama no karũgama nao wana mairigira wana mahitha angĩ Ngai kigongona kia mama ruta wĩra kũndũ mathinĩkanĩtio ngoro na meciria angĩ manatunywo indo ciao no nĩ ngũkena Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ ũkũmaririkana nĩ ũkũreka thigino yao ndĩkae kũhurunjũka ni ukureka utonga wa andu aya ndukae kuhurunjuka lathima kiria kiroka moko-ini maitu gitwike gia gugutithia na gukugocithia lathima kiria kiroka moko-ini maya makwa ndukanareke Ngai wakwa mwathani wakwa kijehure mwena wa mutho kana mwena wa urio nigetha ndurie wega no tugi waku athuri aya na atumia na anake na airĩtu ni makwĩrirĩirie na ni makwendete muno mũrĩithi mwega kiria gioka moko-ini mao mwathani ni mehokekaga na maciaro ma mbere mweri uyu tukiruta maciaro ma mbere ni kuri aria mehokekete ndukae kuriganirwo nio mwathani ni kuri aria maiguite mugambo waku na makawathikira Ngai ndukae kuriganirwo nio na ni mehokekaga na icunjĩ cia 10 mwathani ni mehokekaga na love offering Jehova Ngai kigongona kia matu-ini ndukae kuriganirwo nio thigino ĩno yao mahandaga kigongona-ini iri maciaro ma mbere iri magongona ma mĩthemba yothe ndukareke Ngai
kigogona kiama thigino eno etuike ya kurira thi ndukareke minoga ya andu etuike ya kurira thi ruo rwao ni ruwi miumagarira-ini yao na mihundukire-ini yao ni umiui minoga yao ni umiui kuria marutaga wira ni ukui na ni we mahandite kuo reke marugame wega utugi-ini waku na kiugo-ini giaku mariririe thamaki waku na kiria kirionekaga muthamaki wa thamaki thutha wa minoga na kuruta wira na moko mao Jehova aria mehokeka na maruta ukamarathimaga aria mehokeka na maciaro ma mbere ukamaраthima aria mehokeka na first fruit ukamaраthima aria mehokeka na sacrifices ukamaраthima aria mehokeka na icunje cia 10 ukamaраthima aria mehokeka na love offering ukamaраthima Jehova ni tondu wi Ngai ayothe ni merirĩirie kũrathimwo niwe ndameteria kĩrathimo kia financial breakthrough ndameteria kĩrathimo na ũtugi waku ndetĩkia arĩa mahandĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ matekwehoka mwena wa ũmotho kana wa ũrĩo matekũhĩngĩcwo meciria Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ ũkũmarathima arĩa Ngai kĩgongona kĩama mehokekaga na indo ciao thimũ-inĩ ici na paybill number-inĩ na account number-inĩ matekwehoka mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho aya ni ukumambararia na ni ukumaririkana ni ukumatoria wega-ini waku ni ukumatoria kiugo-ini giaku ni thengiu ni tondu wa kigongona giki gia Theophilus Church niwe wirutagira wira ithuĩ tũtingĩgwethera indo ciaku niwe weyethagira indo ciaku we niwe wiyethagira indo ciaku ndingĩkũhang'ĩra Ngai we niwe wihang'agĩra Ngai wakwa mwathani wakwa ndirĩ mĩgũnda ingĩgwethera ndirĩ manyũmba ingĩgwethera we niwe wiyethagira iguru ria witikio rio handite thiini wa ngoro-ini ino yakwa we niwe uhangagira wira waku we niwe uhangagira kurio gwakirwo igongona we niwe wihangagira niwe wirutagira wira muthigari mwega ni uniform aheagwo Ngai ni tondu ni njitikitio guo ritwa riaku rirotugira handa witikio thiini witu handa utugi waku thiini witu muriithi mwega Ngai kigongona kia matu-ini ni njetereire kuona ukihotana ni njetereire kuona ukihotana tondu we niwe wihang'agira we niwe wiyethagira indo ciaku we niwe wirutagira wira we niwe Ngai uria nyendete niwe Ngai uria ngutura nyambararitie ni tondu ni wirutĩire wira ngoro-ini cia thuri aya na atumia ngoro-ini cia anake na airĩtu na ciana nyinyi ni wirutĩire wira Ngai wa iguru ni wirutĩire wira muthamaki wa thamaki ni wirutĩire wira Ngai wakwa ritwa riaku rirotũgira ritwa riaku rironeneha wega no tugi waku reke unjigane kiugo giaku reke kindongorie maundu mothe mahotekekaga ni tondu waku Jesu kigongona kiama na tondu ni uri hinya no hoti wigocithie Ngai wionanie mwathani ikira hinya ngoro-ini cia andu aku nigetha matoranie uru wothe uria manathiririo ndukana manyite na ndukana makinyirire thiini wa ritwa ria Jesu ndameteria rũirigo rwega andu aya ndameteria rũirigo rwega rwa mwaki wa roho mutheru ndameteria torania mwega uria umaga guoko-ini gwaku kuorio guoko gwaku kuomotho kuri maundu maria kunyitite guoko gwaku kuorio kuri maundu maria kunyitite Jehova thiini wa ibuku ria thimo na tondu wi Ngai maundu maria guoko gwaku kuorio kunyitite nimo ndathiriria iguru ria andu aya mwathani ngumo na gitio no tonga munene ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ritwa riaku rirogocwo wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarũrũkaga wi Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa tha wi Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru wi Ngai utacenjagia na utagarũrũkaga ndigũcenjia kĩoneki gĩa Theophilus ndigũcenjia mwĩkĩre wa maũndũ wa Theophilus kĩoneki nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ hitho ciothe nĩ ciaku mũrĩithi mwega ritwa riaku rirotũgira ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya wira ni waku Ngai wirutire na wigocithie naguo mbara ciaguo ni uciui mibango miuru ungikorwo ukibangirwo ni umiui wega ungikorwo wira uyu ukibangirwo ni ui ndakwambararia muno Ngai wakwa mwathani wakwa na ndakwinyihiria muno ni wega ni tondu wa andu aria manyararaga wira waku ni wega ni tondu wa andu aria manyararaga ndungata ciaku tutingiona ihinda ria kuhoya tungiaga andu a gutunyururia tungiaga andu a gutuorota tungiaga andu a gutukararia
tutingiona ihinda rĩa kũrũgama wega, no nĩ ngũgũtĩĩa we Mwathani, we mũrĩithi mwene thayũ, we mũrĩithi mwene gĩkeno, we wambararagia maũndũ mothe, we wonanagia ũhotani na hinya waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahitha ndungata ici ciaku ngĩkwĩra maririkane tu, marũĩrĩre tu, mahithe tu Mwathani, arĩa arwaru mahonie, arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ ndaria kũhona, arĩa moinĩkangĩte mahĩndĩ ndaria mahĩndĩ maya kũnyitana, arĩa marwarĩte na matireigua me ICU, ndametĩria mĩhũmũ ya wega wa matu-inĩ nĩgetha meigue na marahũke rĩngĩ. Aya marwarĩte mĩrimũ ya ũgũrũki mararaga makĩbogotha ũtukũ, ndaregana na ndaimono cia ũgũrũki, ndaregana na ndaimono ya kũbogotha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaregana na mahinya mothe maku makusimu marĩa maikĩirie andũ a Ngai nĩgetha marware makue. Saitani wendaga andũ marware makue na andũ marĩaga. Ndagũtigithũkania na andũ a Ngai arĩa marwarĩte na magakoma mathibitarĩ-inĩ, arĩa marwarĩte na magakorwo me mĩciĩ-inĩ. Haha hatirĩ kĩndũ ũkĩwĩonera. Mĩrimũ yothe ya kuma kusimu ndamĩcokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtugi, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũhotani, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Mwathani, wĩgocithie. Ndũkanareke njikarĩre gĩtĩ gĩkĩ, hunjie na muku, hunjie na rũmenake, hunjie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Ona rĩrĩa ndĩ mwaki-inĩ hotithagia kũhunjia kiugo gĩaku ũrĩa kĩhana. Ndũkanareke ndĩũrĩrie kana ndĩyorotere, tondũ ũcio ti wĩra wakwa. Ona rĩrĩa ndĩ thĩna-inĩ mũnene humbaga riri waku, heaga gĩkeno kĩa ũhonokio, heaga gĩkeno kĩa anointing thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndeiga moko-inĩ maku ngĩkwĩra tũrathime twĩ ngwatanĩro ithuĩ arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, arĩa othe tũranyitanĩra nao marĩ mwena wa Facebook, arĩa marĩ mwena wa YouTube, ona arĩa marĩ mwena wa Theophilus TV, othe ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndametĩria gwĩtĩkĩrĩka, ndamatigithũkania na maroho ma rejection, ndamatigithũkania na mĩbango yothe ya daimono, ndamatigithũkania na mikosi yothe ya Saitani, ndamathĩrĩria kĩrathimo na mũnyaka wa igũrũ na kĩrathimo kĩa igũrũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Twĩ harĩ we Mwathani, tũkĩambĩrĩria ũrutani ũyũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Ithuĩ tũtirĩ na ũũgĩ, tũtirĩ na ũmenyo na tũtirĩ na ũtaũku, na tondũ nĩ watũtigĩire mũteithia, Roho wa Ngai ĩtĩkĩra gũtuĩka mwarimũ witũ, wĩtĩkĩre gũtũhũthĩria mabuku maya, wĩtĩkĩre gũtũhũthĩria kiugo gĩkĩ, wĩtĩkĩre gũtũhũthĩria mũthomere, wĩtĩkĩre gũtũhũthĩria mũtaũkĩre wa kiugo, ona mũnyitĩre wa maandĩko ma Ngai. Na tondũ kiugo gĩkĩ nĩ kĩa Ngai na nĩ kĩnene ta Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũheage ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha mũrĩithi mwega twagage kũhiũha na twagage kũhora. Nĩ kaba ũhiũhe Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ kaba ũhore. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie, wĩonanie, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũiguĩrĩre tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Mũrata wa Ngai TV, Theophilus TV, ona Theophilus Church, gatano ga tarĩki 3 mweri wa 10 nĩ tũrakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mahoya ma o mweri na marĩa twĩkaga gatano ka mbere ka o mweri. Na niĩ nĩ ndarũgama ndoiga mbeũ yakwa ndĩkwanangwo nĩ Mũyunani. Mahoya maya magakorwo marĩ ma gũcokia ngatho, nĩ kũmenya Ngai nĩwe kĩhumo kĩa irathimo ciothe, na makĩria nĩ tũgakorwo tũkĩrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani. Ndatheria mwĩrĩ ũyũ, ndatheria thakame ĩno, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Amũkĩra igongona rĩrĩ tũrakũrutĩra ithuĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Na ithandũkũ rĩrĩ warĩamũkĩra, ũrĩa ũgũtaũkwo ataũkwo, nĩ rĩgũkuohora kĩoho-inĩ kĩa mathĩna, kĩoho-inĩ kĩa mathirĩ,
Nĩtumĩte wana-inĩ wa nguo cia thigũkũ, tũrabatara mĩgũnda na ngari tũkũhunjia Ngai. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya na gũthathaiya watheru. Ria roho wa maheni thĩinĩ waku, tondũ mũthiro nĩ mũrekererie. Wĩnyihĩrie Ngai mũthuri ũyũ, wĩnyihĩrie Ngai mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi, mwĩnyihĩrie Ngai. Tũkĩmũgoca kũgerera nyĩmbo ona tũkĩruta kũgerera maandĩko make matheru. Nĩ tondũ wa gũtungumanio kũrĩa Ngai arorete gũtungumania andũ, kwa sababu ya mahali watu we nĩ ũkũrũgama, wewe utasimama vyema. nawe wĩharĩrie gwĩtwo mũrogi, Wewe simama uitwe tondũ rĩrĩa andũ mchawi. arĩa angĩ marathira, Watu we wakiangamia, nĩ gũtherema wewe ũratherema. utaendelea kuongea. Nĩ tarĩki 3 mweri wa 10 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, arĩ nĩo Mother Church, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. Ona korwo ngĩa ndĩnyakagwo na ũtarĩ nĩ mũigĩrĩri, wendo wa mũthĩni na mwarĩ wa gĩtonga nĩ ta kwĩhumba kĩratũ kĩnene gũgũkĩra. None ndĩmũkia no thĩinĩ wakwa ndĩ gĩtonga kĩa wendo. Na nĩkĩo rĩu tũrakũrehera matirũka. Ti kairĩtu kau kanyu nĩkĩ mũkoragwo mwĩ tofauti ũguo, nĩ gũkinyaga gĩgaku rĩu karanegeneria andũ arabu maũndũ maingĩ atĩ ndarehe ngari yakwa gwetha wĩra. Nĩ ũkũhota wĩra? Tũrarĩ na mwanake ũngĩ gũkũ na nĩ aratũrakaririe mũno, nĩkĩo tũramũbitanirie, koguo ũnjĩre o wega. Nĩndakwĩrĩra nĩ ũkũhota wĩra. Ũndũ wa mũico, mũciĩ ũyũ wakwa wĩna airĩtu na nĩ airĩtu a mũrũthi, ndikwenda kũigua mkate nayo. Kusema kweli, siagi bata, wewe unajua umekula umeshiba, sio uko sambamba already, ni umeletea kikaa hivi. Nĩ o mwambĩrĩrio wanacihanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV, nĩ kuga na gwĩka. Ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha, ndahoya ũhotanĩre, ndahoya ũthambie tu na ũtherie na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, nĩgetha mwĩrĩ ũyũ wakwa ũthere ũtigane na mehia na mawaganu ma thĩ. Thambia meciria makwa na ngoro yakwa Mwathani, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma hote kũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku, ona hote kwaria mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme, na ndakĩirigĩra na thakame ĩno ĩtacenjagia na ĩtagarũrũkaga. Nĩ wega Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndanengerana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku, ndamatheria na thakame theru ya gatũrũme, na ndetĩkia hinya na ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngai wakwa Mwathani wakwa, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, othe ndamaiga moko-inĩ maku, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩao, na ngĩtĩkia wĩ Ngai igũrũ rĩa ũhotani wao. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũkĩmarathimĩra wĩra wa moko mao, riumagarĩro-inĩ rĩao na ihũndũkĩro-inĩ rĩao,
ona ũkĩrathima maũndũ marĩa merirĩirie gũkinyanĩria mũrĩithi mwega. Jesu we othamakaga gũkũ thĩ guothe mathamakĩre, ũtũthamakĩre nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Tũhithe mbara ciothe Mwathani, tũtigithũkanie na ũru wothe Ngai, nĩgetha tũtũre tũkwĩhokete nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na hinya. Tũkĩambĩrĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, twĩ moko-inĩ maku, nĩ twĩrirĩirie wambanĩrĩrie hamwe na ithuĩ, nĩ twĩrirĩirie twarane hamwe na ithuĩ, na ũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩkĩ. Reke kiugo gĩkĩ gĩtonye thĩinĩ wa meciria-inĩ maitũ kĩrute wĩra, gĩtonye thĩinĩ wa ngoro-inĩ ici citũ na kĩrute wĩra, ona kĩrute wĩra thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, nĩgetha ĩthere na ĩtuĩke hekarũ yaku kũna. Twĩ guoko-inĩ gwaku we mũrĩithi na mũthamaki, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia kana ũkagarũrũka. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Gathanjĩ Mũnjeme, tũkũhoya Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, Ngai iria ciambararagio kuo tũtigũcinamĩrĩra na tũtigũcihoya, Ngai iria iraraga igĩtungatwo nĩ ago na aragũri na ahoi mĩhianano tũtigũcitambũra, icio ti Ngai. Tũkwambararia Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũkwambararia Jesu mũthamaki wa thamaki, tũkwambararia Ngai ũrĩa we na Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Theretie itũũra rĩrĩ na thakame theru ya Gatũrũme, ngarĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru, ngetĩkia hinya na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru irĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twĩtigithũkanĩtie na mĩkĩre ya maũndũ ya itũũra rĩrĩ, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũkeyohithania na ũtugi wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ikuũ premature death twĩtigithũkanĩtie nacio, na ngatigithũkania andũ a itũũra rĩrĩ na ikuũ itarĩ nginyanĩru. Rĩĩtwa rĩa Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩrothamaka mũno. Athuri a itũũra rĩrĩ me moko-inĩ maku, atumia a itũũra rĩrĩ me moko-inĩ maku, arĩa makwĩhokete na arĩa mambararagia Ngai ũrĩa we, arĩa matahoyaga Ngai nyeni, arĩa matoimagaraga mũthenya na ũtukũ gũthiũrũrũka mĩciĩ ya andũ, ciugũ cia ng'ombe cia andũ na cia ngũkũ. Ndaiga ndungata na ngombo cia wĩra waku moko-inĩ maku, marahũke na maikare meiguĩte nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩũmbe. Ndathiũrũrũkĩria itũũra rĩrĩ na mwaki wa Roho Mũtheru, ngĩregana na mahinya na mothamaki ma nduma, ngĩregana na hinya na ũgo na ũragũri mũrĩithi mwega. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũrĩithi na wĩ mũtugi mwega. Ndakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ, na ndoiga we nĩwe Ngai. Ohora indo citũ ciothe kũrĩa ciohetwo nĩ Saitani, ohora ũtonga witũ kũrĩa ũthikĩtwo nĩ ndaimono, ũrĩa ũikĩtio mathandũkũ-inĩ ma andũ akuo nĩ tondũ nĩ ũguũrĩtie. Jehova Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ndaũruta kuo. Ũtonga ũrĩa ũthikĩtwo rungu rwa mĩtĩ na rungu rwa marigũ, Jehova Ngai, na rungu rwa tĩĩri nĩ ndaũĩtia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndaharagania magongona mothe marutĩirwo mbeca citũ, ngaharagania magongona mothe marutĩtwo makanyita mĩgwate biacara citũ, na makanyita ũtonga witũ mũrĩithi mwega. Arĩa maũnyitaga mĩgwate nĩo menyitĩte ũtũũro-inĩ wao. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũkĩregana na mahinya na mothamaki mothe ma nduma, tũkĩregana na mahinya na mothamaki mothe ma Saitani. Rĩĩtwa rĩa Jesu kĩgongona gĩtheru rĩrotũgĩra mũno. Arĩa marĩ njĩra-inĩ makiumagara, ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Arĩa makwĩhokete na arĩa makwendete, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩithia andũ aku no mamenyerere. Rũcinĩ rũrũ twĩ harĩwe Mwathani, tũkĩenda kũrutwo nĩwe na kũrĩithio nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Jehova Ngai kĩgongona kĩega na gĩtheru na gĩtugi, tũtuge na ũtugĩre wa matu-inĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndakwambararia rũcinĩ rũrũ na ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku na gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku. Ngai icio ingĩ ciothe cia mĩhianano ti Ngai, no we nĩ ũhoyagwo na ũgacokia mahoya. We nĩ waragĩrio na ũgathikĩrĩria Ngai witũ. Tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũcokagia mahoya, nĩ wĩgocithagia na ũgeka maũndũ ma ũtugi. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũhotani.
tugitire mwathani ugitiri mwega uria umanaga na kuri we tukiumagara na tukihunduka twi moko-ini maku twerireria kugitirwo niwe Jesu kigongona kiama we Ngai uikarire giti gio thingu na gio theru ni twakwinyihiria muno rucini ruru ni twakwambararia muno rucini ruru wi Ngai hamwe na ithuĩ tugithoma kiugo giaku reke gituike uteithio turo-ini uyu nigetha tugaturania nawe miaka itari muthia twahoya tuohore no tutigithukanie na waganu wa thĩ na nduma ya thĩ ĩno ũgwati ũrĩa werekeire kũnyita thĩ ĩno tutigithukanie naguo ndahitha kĩrĩndĩ gĩkĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ moko-inĩ maku aya Ngai wakwa mwathani wakwa ũnengerete nigetha ndeithie ngoro ciao na meciria mao me guoko-inĩ gwaku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa makiragĩrĩria nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa metagĩrĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa makindagĩria nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa matagagaga makiragĩrĩria kiugo-inĩ gĩaku magakirĩrĩria ũtungata-inĩ waku Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ ndagũtĩĩa nĩ ndakwambararia mũno na nĩ ndagũtũgĩria mũno twĩ harĩwe mwathani tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ tukiambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen amen amen. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũkĩrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani mwĩho na mwĩna thayũ wa Mwathani na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aroeka maũndũ mega na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Nĩ thayũ nĩ gĩkeno na kwĩhoka Ngai na gwĩtigĩra mũthamaki wa thamaki Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Ũguo mwĩ karibu sana nigetha tuthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete. Twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya mũrata wa Ngai TV Theophilus TV na Ngai amũrathime na mũiyũrĩrĩrie na wega na ũtugi wake na tũrĩ ũtungata-inĩ ũrĩa twĩhokeirwo niĩ nawe nĩ Mwathani wa gũtĩithia Ngai na wa kũgocithia Ngai. Ithuĩ tũrarutĩra Ngai witũ wĩra Ngai ũrĩa twendete ti ũrĩa wendetwo nĩ andũ nĩ Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Rekei tũhoe nigetha tuthiĩ na mbere na mũndũ wothe wĩ itũũra rĩa Nyeri County mwena-inĩ wa Laikipia na kũu guothe nĩ ngũkwĩra nĩ matũũra marĩkũ angĩkorwo wĩna mũndũ wĩ Nyeri taũni Nyeri yothe ũrĩa igana Laikipia yothe ũrĩa igana ũmwĩre agerie gũtũ search nĩ ngũrora nginya na namba iria tũranyitĩkana mwena-inĩ wa Nyeri nigetha tũhote kumagaria kiugo kĩa Mwathani. Kei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu na Ngai wĩ mũiguatha na wĩ mwĩhokeku. Nĩ tũkenagio nĩwe nĩ tondũ wa tha ciaku nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnjiguĩrĩra tha na kũiguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha ona kũiguĩrĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi tha. Ũtũiguagĩra tha tondũ nĩ ũtwendete na ũtũiguagĩra tha tondũ wĩ Ngai witũ. Ũtũhotanagĩra tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ twĩ moko-inĩ maku tũtirĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame
na tutire moko-inĩ ma andũ arĩa meigweta kana arĩa marĩ ngumo, twĩ moko-inĩ ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndetia ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, Ngai wakwa Mwathani wakwa, kiugo kĩrĩa tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 10 harĩa twakinyĩtie mũraini wa 5 na wa 6, he roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha njarie mũgambo waku Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũhotanĩre mũno, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa inyuĩ mwamũrĩtwo na mũgathurwo nĩ Ngai igũrũ rĩa wĩra ũyũ. Sera ngwendaga ũndorere kĩrĩa kĩu tũmenye Nyĩrĩ tũranyitĩkana, no Nyĩrĩ twĩ mwena wa Pang. Tũrore hanini nĩgetha ndĩkĩmwĩre kũrĩa tũkinyĩte andũ a Ngai, mũndekere ũguo tondũ mũrĩ andũ a Ngai. Haleluya. Nyĩrĩ rĩ ndĩrona twĩrĩrĩ twĩ namba cigana? Twĩ namba ici Pang ngaya kwenu ti nyandĩke 690 kĩndũ. Sarata ndorera hau Nyĩrĩ twĩ namba cigana? Nĩ Nyĩrĩ County, Laikipia County, Kirinyaga County na Murang'a County. Icio ciothe nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitĩkana wega thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV, na tũgũkorwo tũkĩnyitĩkana mĩtambo-inĩ ya Pang. Ũguo no gũscan ũgũscan, na nĩ ngũtũmĩirwo namba icio, no njĩtagwo Gĩthirĩ wa Waithĩra. Nĩ mwaigua? Niĩ nĩ ngũtũmĩirwo na nderwo na ndoiga nĩ ndanyita, no ndamwĩra njĩtagwo atĩa? Bas ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega, na nĩnjũĩ nĩ ngũtũmĩrwo namba icio na ciandĩkwo hau screen-inĩ nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩmenya kũrĩa tũrĩ. Ũguo ũngĩkorwo na mũndũ wa Nyĩrĩ, please mwĩre agerie gũtũscan. Sarata ba ũhe rwĩmbo nyambe njoe thimũ ĩ haha ya wabici. Thaburi 7 kamuhari ga 17 ĩkuga ũũ: nĩ ngũcokeria Mwathani Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa ũthingu wake na ngoce rĩtwa rĩake itheru. Na nĩkĩo niĩ njatha ndoka gũgwĩtĩra igongona rĩa gũcokia ngatho kana mahoya maitũ ma o mweri ma gũcokia ngatho marĩa magakorwo mweri 3 mweri wa 10 mwaka ũyũ tũrĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church kũrĩa mwena wa Ngomongo Marũrũi, na tugakorwo tũgĩtongorio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ kuma thinacara cia rũcinĩ o nginya harĩa Ngai agatũteithia. Nĩ ũgoka tũkenerere na tũgĩcokerie Ngai witũ ngatho twĩ hamwe. Kirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano
ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai ndĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nĩire muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thikĩrĩriai na matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa etĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai
mathire Kanani magakire Ngai wao githĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo, Ngai amũrathime mũno mũno, ona nĩ gũgĩkirĩrĩria na gweterera. Aya andũ hekũhĩngĩcanĩte hanini no nĩ ndakĩhĩngĩcanũra, na maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa metĩkĩtie Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ andũ marakaya handũ na no nginyagia agĩthikĩrĩria mũkayo wao tondũ wa maũndũ magĩtiganĩte. Bwana asifiwe sana. Ndĩretĩkia gũtirĩ ũndũ mũru ũgũthiĩ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ti andũ njũĩ, ndũgecirie atĩ nĩ andũ njũĩ, nĩ andũ maranjĩra me njĩra ya Embu nĩ monire accident njũru na nĩ manjĩroragĩra na nĩ maigua ngiuga studio ciĩ Embu. Rĩu nĩ moke makĩkampu gũkũ hanini na manyue gacai. Bwana asifiwe sana. Wĩra ũyũ nĩ witũ ithuothe na no nginya tũkĩũrute kũringana na ũrĩa ũkĩhana, no nĩ ndametanĩra, nĩ ndeta andũ arĩa ingĩhota gwĩta na nĩ njũĩ nĩ megũteithĩka. Bwana asifiwe sana. Nikĩmuona ndahiũka ũguo ndamba gũtukanĩrwo to maranjĩra nĩ accident na nĩ mbaya dadi, tumepata accident. Ngai akĩmaririkane na mahotanĩre. Rĩu rekei tũcoke rĩrĩ ũhoro-inĩ witũ, na nĩ tũkũbatara kũhoya mũno andũ a Ngai tondũ maũndũ nĩ maingĩ mũno marĩa marekereirio na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũinũka mekũinũkaga, mũtino wagĩũka kumagara na gũcoka nĩ Ngai, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmateithia na nĩ megũteithĩka. Hallelujah. Twĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Nyĩrĩ, mũrata wa Ngai TV, na Nyĩrĩ rĩ nĩkuo ngũkũroragĩra twĩ kũnakũ, na twakora twĩ rĩrĩ Nyĩrĩ twakora twĩ kũndũ gũgwĩtwo Kĩrĩnyaga yothe ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa igana, na Nyĩrĩ yothe ũrĩa igana, Nyĩrĩ County, Laikipia na Murang'a County na Embu. Ũguo na kũu nĩ kũrĩa mĩini. Ũguo waskani wega mũrata wa Ngai nĩ ũkũmuona nĩ tũkinyĩte kũu nĩgetha tũkinyĩrie andũ ndũmĩrĩri ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Jesu Kristo aririe ũhoro wa mũhuri wa mbegũ
na mbegũ agĩciringithania na kiugo kĩa Ngai. Nĩ ndĩraroraga ngona kiugo kĩa Ngai tũkĩhuraga rĩrĩa twĩ mĩigua-inĩ, rĩrĩa twĩ mahiga-inĩ, rĩrĩa twĩ rũnyanjara-inĩ, ona rĩrĩa twĩ njĩra-inĩ, ona rĩrĩa mĩgambo itũ yũrĩte, nĩ tũhuraga kiugo kĩa Ngai. Na mũtikanae gũkua ngoro ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ mbegũ icio ciaragia ũhoro wacio iria ciagũire mĩigua-inĩ nĩ kũrĩ ũrĩa itarĩirio, iria ciagũire rũnyanjara-inĩ nĩ kũrĩ na ũrĩa itaũrĩtwo, iria ciagũire barabara-inĩ nĩ kũrĩ na ũrĩa itaũrĩtwo, na ciria ciagũire tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru nĩ kũrĩ ũrĩa itaũrĩtwo. Mũtikamake na mũtikanae kũrwo nĩ hinya wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai, na ndũkanae kwaga thayũ ũgĩtungata. Niĩ ta rĩu ndagĩka-inĩ ta ĩno ndiĩhingaga, ndigũkũhitha, ndũkanjĩre twambate kĩrĩma, no kĩrĩma nakĩo gĩkĩrĩ kĩa mĩthemba mĩingĩ. Ũguo rĩrĩ nĩ ihinda rĩakwa rĩa kũrĩa na kũnyua na gũthaitha Ngai, tondũ Ngai ti atĩ ndathaithĩkaga nĩ mũndũ mũhũnu, nĩ athaithĩkaga nĩ mũndũ mũhũnu. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ arĩ hinya mũnene. Ũguo nĩ ndĩretĩkia kiugo gĩkĩ kĩa Ngai no nginya kĩhunje, na ũrĩa bangĩte ndingĩbangũra nĩ tondũ wa mũndũ, na kĩrĩa bangĩte kũheo nĩ baba ndũkage kũrekereria mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, na Ngai witũ nĩ Ngai, na kĩrĩa bangĩte kũgĩa ti niĩ nĩ Ngai, no tũkũgĩa. Ũguo andũ a itũra rĩa Nyĩrĩ no nyende kũmenya kana thĩinĩ wa woro-inĩ nĩ kũrĩ na andũ ao me thĩinĩ wa Nyĩrĩ, nĩgetha mũgerie kũmĩra mascan kuma rĩu gũthiĩ na mbere, na twĩ mĩtambo-inĩ ya Pang thĩinĩ wa itũra rĩa Nyĩrĩ, Laikipia, Murang'a, Embu, o ũrĩa Gĩkũyũ gĩtariĩ kũu ũguo, na Kĩrĩnyaga twĩ kuo guothe, na nĩ tũgũcoka tũingĩre kũndũ gwĩtagwo Nyandarua. Twaingĩra Nyandarua yothe nĩ tũkũhota gũkorwo tũkabĩte kĩndũ 85%, nĩgetha tũingĩre Nyandarua yothe ũrĩa igana. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ndĩretĩkia andũ a Nyĩrĩ, ndĩ na andũ aingĩ mũno Nyĩrĩ, na nĩ njũĩ nĩ megũkĩnjĩra na nĩ megũgĩtũhe riboti. Nao andũ acio aitũ mona accident acio nyuma gũteithia, Ngai amũrathime, na ndiĩhota gũtinda ũguo mũrenda ngĩka. Inyuĩ iganĩrai hau ndamũiga mũiganĩre, hau ndatũmana mũiganĩre, na Ngai witũ no mwĩhokeku, na ndamwĩra nĩ show ndarenga ndamba kuma, nĩgetha ndĩmũhũranĩre thimũ mũgĩrwo. Ũguo mũigue mũiganĩire, tondũ mwakaĩra kĩgongona kĩa Ngai, na nĩ njũĩ nĩ mũgũteithĩka. Hena mũndũ ndandĩkĩra message haha police post, na mtashughulikiwa. Jina ni kubwa, msiogope. Bwana asifiwe sana. Na saa zingine tunatumianga mamlaka yetu yenye Mungu ametupatia, na tutimahũthagĩra ũru. Ithuĩ tũtihetwo mamlaka ma kũhũthĩra ũru, tũmahũthagĩra ũrĩa magĩrĩire. Kwa hivyo with that authority mũrĩ akinyi. Bwana asifiwe sana. Hau ndoiga ngari yanyu igwo mũreke ikare hau nginya ndĩkie show, njuke nginya hau nyone ũrĩa hana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Gĩkĩ rĩmwe kĩagagagio gĩthomo. Wona tũkĩina rũrero wa Wambũrĩ, Bishop Wambũ wa Werũ mena Milkari, te gĩthomo nĩ kĩnene, kĩagagagio, nĩ kĩagagagio mũno, no nĩ tũhotanagĩrwo nĩ Ngai. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, Saitani ndarenda kũigua twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, nĩho tũrĩ na tũgũthoma kiugo kĩa Ngai. Saitani ũkĩendaga na ũtekwenda, na tũrathoma Ezekieli 10 thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatano, na ngwamba gũthoma atĩ naguo mũrurumo wa mathagu ma akerubi ũkĩiguo na kũu nja ĩrĩa yanyumĩrĩra tarĩ mũgambo wa Mũrungu mwene hinya wothe
riria ekwaria. Haleluya. Twagitobora nĩ twatobora tũtingĩhingĩrĩrĩka rĩu, tũtingĩhingĩrĩrĩka. Kwĩ hĩndĩ ĩngĩ twĩrĩgĩte kũingĩra na inyuĩ haha mathaa ma rũcinĩ tũgĩthoma kiugo tũkenete mũno. Ngĩthiĩ kũmwĩra ũrĩa Saitani okaga, akĩnjĩra ona nĩ ndakinya, ngĩigua mũgambo na nĩ akinya. Ngĩrigwo akinya atĩa? Thitima ciothe, ona ti thitima, nĩ solar generator ciothe ikĩhora na igĩthima. Twatigirwo na inyuĩ tũtoigĩte ameni. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe Ngai witũ andutire kũiganagĩra. Tagĩa na ngoro ya kũiganagĩra. Taruta njĩragia atĩrĩrĩ, andũ acio niĩ matinjũĩ, tũtindimoĩ, tete ndacugurĩkĩra andũ njũĩ. Nĩ moneire accident haku Thome, harĩa roundabout ĩrĩa ya Ujei, na atĩ megũka makiugaga atĩrĩrĩ, mũrata wa Ngai nĩ gũkũ, nĩ area ĩno ya Mebre. Bwana asifiwe sana. Rĩu rĩ, githĩ to nginya wĩra ũkĩrutwo ũrĩa mwene guo abangĩte? Ndũkanakue ngoro nĩ ũndũ. Na harĩ ũndũ ndĩramwĩra na nĩ ngũmwĩra rĩngĩ na rĩngĩ, ndũkagwe kĩgeranio kĩa Ngai ihinda rĩrĩ. Wagerio kĩgerio kĩa marakara ndũkagwe, ndũgekĩkĩre kũrakara. Wagerio kĩgeranio gĩa gũtegwo ũgwe, rũgama kama mwanaume kwa niko nini. Bwana asifiwe sana. Kĩgeranio o gĩothe gĩgũka matũ-inĩ maku kana maitho-inĩ maku kana ũtũũro-inĩ waku, ndũkae kũgwa. Ndũkae kũgwa. Tondũ ũngĩgwa kĩgeranio kĩa Ngai nĩ ũgwati. Ndamũthomeire maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho, na nĩ tũgũcoka kũgĩa na ũhoro wa gũcokerithia maũndũ marĩa tũthomete na marĩa ndĩmwĩrĩte, nĩgetha mũmone na mũmaririkane, mũtigaikare ta mũriganĩirwo. Na ngĩmwĩra niĩ ndingĩkararanĩria ũhoro ũyũ, tondũ maandĩko ma Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie namenya nĩkĩ gwathiĩ, nĩ manganĩtie. Bwana asifiwe sana. Nĩ manganĩtie gũgakararanĩria ũhoro ũyũ. Sarah didn't understand, ndiũ kana nĩ gĩathũka na batteries nĩ ikwenda irorwo, itirĩtũtĩria ici. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Nĩ betiri rĩngĩ no thigithigi, no tũgĩthomete kiugo kĩa Ngai kĩmwe kĩrĩa gĩtũragia mũndũ muoyo. Na ngĩkorwo nĩ mũranjigua wega, nĩguo ndĩrona ngĩrwo nĩ Wanjirũ na Lois na mũndũ gwĩtwo my sister Wambui kũrĩa Spain. Ndĩrĩgĩte kũhũrĩra thimũ ũngeithie. Ngĩmwĩra tũtingĩikara thĩ tũkararanĩrie ũhoro ũyũ mwega, na ndingĩbicanĩra na mũndũ naguo, tondũ maandĩko ma Ngai ũrĩa hunjagia nĩ manganĩtie.
ono ngitinda hau ukirumana kana ukire tutingicokanĩri nawe to maandĩko nĩ mangirĩtie ma Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie na tutingĩkarania nawe kana nĩ kũrĩ Ngai kana gũtirĩ Ngai waikara ũguo ũrenda gũikara. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ rekei ndĩmwĩre thiri ĩmwe nene mũno nĩ kwaga kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai. Rĩrĩa ũiguaga kiugo kĩa Ngai gĩkiuga Jesũ akĩra arutwo ake Simeon atĩ Saitani nĩ ahoire ngoro cianyu rũtha nĩgetha ithũngũthio. Ona mawĩtĩkio manyu no megũthũngũthio. Ona ũrĩa mugaga na kanua no gũgũthũngũthio. Mĩkĩre yanyu ya maũndũ no ĩgũthũngũthio. Tigai kũmaka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Menyererai ariũ na arĩ a ithe witũ, rĩrĩ ti ihinda rĩa kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũgwa kĩgeranio kĩa mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Menyerera. Tareke ngwĩre ũndũ ũngĩ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kuma ngwatanĩro-inĩ ya Ũtatũ Mũtheru. Rĩrĩ ti ihinda rĩu. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kuma ngwatanĩro-inĩ ya Ũtatũ Mũtheru. Rĩrĩ ti ihinda rĩu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũndũ ũcio ũngĩ, mũhĩngwo na mũhĩngani othe nĩ ariko. Kiugo kĩu ũnyite na ũkĩandĩke meciria-inĩ maku na ngoro-inĩ yaku na harĩa wandĩkaga. Mũhĩngwo na mũhĩngani othe nĩ a Jehanamu. He ciugo ciaragio cia ũũgĩ na cia ũmenyo. Gwetĩkĩra kũhĩngwo nĩ haku. Mũhĩngani nĩ wa Jehanamu na wetĩkĩra kũhĩngwo wĩ wa Jehanamu. Ũguo mũhĩngwo na mũhĩngani othe nĩ ariko mwaki-inĩ cuburu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩ nĩ mwaigua ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndakwĩra ciugo cigana. Ona kiugo tũngĩkiuga ũgĩkĩnyite umagare na ciĩrĩ ithatũ rĩ, ũrona ta ingĩkinyia rũgendo rwaku ha? Ta njokerera ndakwĩra ciugo cigana. Na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma ndeng'ere gũthoma kiugo thĩinĩ wa Ezekieli 10 kwambĩrĩria 5, tondũ mabuku marĩa tũrathoma nĩ mekũgeria kũrũa namo mũno, no tũtiragũagũa.
tutiragũagũa. He mũtumia ũrokire ira kanitha-inĩ na aroke na maithori maingĩ mũno. Na ruo rũingĩ mũno, ariũ na ithe witũ. Maithori genuine, ti maithori marĩa andũ meririthagia, nĩ maithori genuine. Na rĩrĩa tũrarĩria nake, ndĩramwĩra matu-inĩ gũtirĩ maithori, na maithori maku nĩ mambĩrĩria gũthira. Okorwo warĩra rita 2 na irarĩ rita 4, okorwo warĩra rita 1 na irarĩ rita 2, watigia rita 1. Aranjũria atĩrĩrĩ, wanjĩra atĩ ndama maithori maku rĩ nĩ mambĩrĩria gũthira, betiri ici nĩ iratũgia mũno, tũkũgũra ingĩ. Maithori maku nĩ mambĩrĩria gũthira tondũ warĩra maithori maingĩ mũno. Okorwo ũrarĩũrĩre maithori rita 2 nĩ warĩra rita 1, ũguo atigia rita 1. Na ndĩrona nĩ amaka mũno, na ndĩrona ũndũ ũcio nĩ wamũtanga mũno, ndĩrona ũndũ ũcio nĩ wamũgia mũno. No ndĩrera Ngai amũhe ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo wa mahinda marĩa tũrĩ na mahinda marĩa tũraikara. Ndũkarĩre maithori matarĩ na bata wa kũrĩrwo, iweke kama storage, iweke kwa store. Na ndũkarĩre maithori matarĩ na bata wa kũrĩrwo. Na ũndũ ũcio ũkorwo wĩ thĩinĩ waku na ũkorwo ũgũkuĩte. Ici betiri anga nĩ igũtũgia Sara, tũkamake. Ũguo ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ njũĩ no mũrakĩnjigua na no mũrathikĩrĩria, na njũĩ no mũranjigua na mũtekũnyona. Ruo rũrĩa ruothe ũthiaga ũgaitĩrĩra harĩ mwathani witũ Jesu Kristo kana mũtharaba-inĩ, ti atĩ ndarũkuaga, nĩ arũkuaga. Maithori mothe wathiĩ warĩra kĩgongona-inĩ, ti atĩ matiririkanagwo, nĩ maririkanagwo. Ruo ruothe wathiĩ warũrekereria harĩ mũndũ wa Ngai arwamũkĩra na agũthikĩrĩria, ruo rũu ndũkone atĩ to rũtigaga hau, he harĩa nake arũneanaga. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũguo no nyende kũmĩrĩria ngoro cianyu na meciria manyu, wĩra ũyũ nĩ mũhoere rũtha, nake mwene ndaheanĩte rũtha. Ũndũ ũcio nĩguo ũrangenia na ũgatũma ngoce Ngai mũno. Mũtumia ũcio he kiugo kĩmwe aranjĩrire, angona ndikũrĩra rĩngĩ nĩ ngũiga mathufe, tondũ tahe ruo rũngĩ rwĩ mbere rũnene gũkĩra rũrĩa ngereire thĩinĩ wa ruo. Na no wĩra wa Ngai nĩ kanitha ũmũgereirie ruo-inĩ. Arokĩte nginya na mbica ĩno nĩ ya hĩndĩ ĩna, tarorania mũndũ ũyũ na mũndũ ũyũ na mũndũ ũyũ ũrona haha.
nĩ niĩ ũyũ ngĩgũrĩra mũhunjia witũ ngari, ngĩka ũndũ mũna, na rĩu nĩ niĩ ũyũ ũrona haha ngĩkwĩra ũhe tigiti. Nĩ example ndaheana, tondũ tũu nĩtuo tũroywo tũgakĩigwo wega, tũkaigwo archive, akĩgũrĩra mũhunjia ngari. Haleluya. Nĩ twanyu tũu. Icio nĩ ndogo mũki, ndika nĩ mũĩ ndogo mũki, ĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ a ithe witũ. Menyererai maathani ma Ngai, menyererai uge wa mwathani witũ Jesu Kristo. Tũraririe ũhoro wa gũtheria nyũmba citũ. Korwo nyũmba citũ tihate, maũndũ marĩa tũiguĩte na marĩa tuonete mangĩrĩ gũtũthinĩkania. No nyũmba citũ nĩ hate na nĩ theru. Ndũgaikare na thamiri na mwĩcuko. Ngai nĩ akũririkanĩte. Nyuma haha maithori maya, ndiũĩ we maku ũtigĩtie rita cigana, tiga gũitanga maithori maku na maũndũ matarĩ na kĩguni. Tiga. Ngĩciria ũhoro wa wĩra ũyũ wa Mwathani, nĩguo wĩra ũrĩa mwega mũno, na nĩguo wĩra ũrĩa ũrĩhagwo wega mũno, na nĩguo wĩra ũrĩa mũthaka mũno, tondũ nginya matu-inĩ, nginya gũkũ thĩ gũtirĩ wĩra ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndona mwarĩ wa ithe witũ iga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ Musa aiguithirio ruo nĩ Kora na Dathani wa Abiramu, na akĩgwa thĩ flat akĩrĩrĩra Ngai ndakamũkĩre magongona mao, tondũ ndarĩ atunya mũndũ ndigiri yake, na Ngai akĩmũigua akĩmũrĩhĩria. Na nĩ ũrĩ wamenya Dathani na Kora maiguithirie Musa ruo nĩ ũndũ wake. Nĩ ũracoka kũhe maandĩko meho ndĩrĩ o namo. Na irora heirio maandĩko marekĩrĩtwo mũrata-inĩ wa Ngai TV, no matirarĩ YouTube-inĩ, na nĩnjugire kĩhunjio kĩu gĩcario. Dathani na Kora metuire andũ a kĩgongona, makĩra Musa ona ithuĩ nĩ tũrĩrĩaga sadaka. Ndũrĩrutagĩrwo sadaka gũkũ wĩ wiki tũkaga kũrĩa, toguo ũraigua ikĩnegenerwo mĩtambo-inĩ. Ai, ithuĩ rĩ, ona ithuĩ tũkĩrĩa mũre. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũcio nyuma naguo ona ũmũthĩ ngĩciria maũndũ merĩ matatũ. Gũtirĩ wĩra mũthaka ta ũyũ, na nĩkĩo wĩriragĩrio nĩ andũ aingĩ. Na Timotheo akiuga atĩrĩrĩ, mwana wa Paulo wa kĩroho, atĩ mũndũ wothe wĩriragĩria wĩra ũyũ wa nyũmba ya Ngai nĩ ũndũ mwega eriragĩria. Katigo maandĩko moigaga nĩ ũndũ mwega eriragĩria, nake agagĩathwo. Mũthuri akorwo nĩ egwathĩkĩrwo gwake, mũtumia akorwo nĩ egwathĩkĩrwo gwake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ mwĩthurĩire ũndũ mwega
gukorwo mwe kigongona-inĩ kĩa Ngai, na inyuĩ mũtirĩ irimũ, mũtirĩ irimũ, na ndiohete meciria manyu. Inyuĩ mũrĩ andũ agima matangĩoheka meciria. Na inyuĩ mũrĩ andũ ogĩ. Bwana asifiwe sana. No ũhoro ũyũ wa kwarĩrĩria ũthamaki wa Ngai, inyuĩ nĩ ndanamwĩra tũrĩenyeragio ta ngui ĩrĩte maguta ma thate, kũhĩtwo na mĩena yothe. Nĩ aigana hihi maiguire ngĩmera ũguo? Tũkũhĩtwo na mĩena yothe, ũhonokio kũhĩtwo na mĩena yothe. Ũngĩkorwo hihi nĩ waiguĩte ũndũ ta ũcio ngĩkwĩra rĩ, kana ngĩwaria rĩ, taria woro-inĩ uge nĩ ndaiguĩte. Maũndũ marĩa ndĩmwĩrĩte tũkũgera thĩinĩ wamo tũtigĩtie maũndũ mana. Maũndũ maigana? Mana. And it will come to pass. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ihinda rĩa ihenya. Na ngĩra andũ mũgũre tũratũtwara bandũ wa Ngai. Na ngathi kanitha ngera andũ athuri atumia. Woi mũtikĩre tũratũtũhũthũ tondũ tũrorete gũteng'ererio ũhonokio-inĩ. Tũrorete gũteng'ererio ũhoro-inĩ ũyũ twendete. Tũkugĩrĩrio na mĩena yothe na imaga rũhuho. Tũgũteng'erio na ndahũthĩrire kiugo kĩu ta ngui ĩrĩte maguta ma thate. Ndiũĩ nĩ ma thate nĩ kĩĩ? Mimi sijui. Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake ndarĩ ũndũ arĩa hitha ndundu. Tondũ ndũgũ nĩ my friend. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Hemu nĩ warĩ bwateithirio nĩ Ngai akiuga. Ndirũĩ wega. Na ndiũĩ nĩ raũ. Ndiũĩ kana nĩ wa Ngarũ. Teresia sijui. Ngũmũririkania ngoro nĩ kũrigwo. Na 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 na. Ngũmũririkania ngoro nĩ kũrigwo. Nĩ ngũmũririkania inyuĩ. Na rũngĩ rwĩ thĩinĩ wa kĩroho. Kĩriganĩro nĩ ũgwati, tũragiai kĩririkano. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩmwĩre ũndũ ũngĩ. Na ngĩmũhe maũndũ marĩa megũka rĩ, na mategũikara rĩ. Ndĩmũheaga na rwĩmbo rũrũ. Na harĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro. Hau twĩmũmenyerete ũnabii wa gwĩtia raini. Mũraika Q. Ũkaroterwo. Mũraika wa Jehova. Asa, relax. Na harĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro. Hau nĩho ũhoro ũiganĩire wega. Nĩ thayũ na riri tũhumbĩtwo nĩ awa. Riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Kana wĩ gĩtonga kana wĩ mũthĩni, nĩ ũbataire ũcarie thahabu ĩyo theru. Nĩ thayũ na riri tũhumbĩtwo nĩ awa. Riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Mwathani arutire kĩrĩa kĩũru ngoro, agĩtũha ndariri ũtũũro ũrirũkaga. Kanitha nĩ ikũgomerwo. Atungatĩri mwĩharĩriei mũkorwo na mathĩgĩ kwanyu makanitha-inĩ. Na nĩ ndaria na ndarĩkia. Ciama cia ũregani nĩ ikũngana
na iregane na ũhoro ũyũ wa ma, na ũhoro ũcio nĩ ndĩmwĩrĩte rĩngĩ. Inyuothe mũkwendwo mũcokio maũndũ-inĩ ma ũndũire, ciama-inĩ ciĩ maũndũ me magigi, na ndũkoige nĩ kũraya, ndũkoige nĩ kũraya, moko maya nĩmo Ngai ekwamũra, maya rũrĩmĩ rũrũ nĩruo Ngai amũrĩte na nĩruo ekwamũra, na wandĩke handũ, maitho maya nĩmo Ngai ekwamũra. Ciugo iria irĩhũthĩkaga nĩ iria ciĩ thĩinĩ wa mwandĩko, iria ciĩ thĩinĩ wa maandĩko matheru. He mũndũ ũmwe wa Ngai ũhũthĩrĩte kiugo gĩkĩ na nĩũkũnjĩra maandĩko macio meha nĩgetha ũnyite. Nyenda gũkũria nĩgetha ũgeciria ũkanyita ũndũ ũtekũriganĩrwo. Inyuĩ mũrĩ a mwana witũ kana mũrĩ a mwana wa thũ citũ, nĩ hĩndĩ ũhoro ũcio ũrahinga rĩu. Ithuĩ tũrĩ a mwana wa ita rĩa Jehova. Nĩũkũnjĩra maandĩko macio harĩa marĩ. Ndarĩkia hau hangĩ kũndũ gũkũ tũrĩ andũ aya nĩ aingĩ mũno, andũ aya nĩ anene mũno, maigana marimũ. Hingũkai maitho muone arĩa marĩa mwena witũ nĩ waingĩ, togũgũkwo na hiũ na ndotono. Jesu njamba ili ũrũme nĩonanirie ũmĩrĩru na wendani wa kĩhoto, makanga magwete imũrĩ Jesu nĩonire mathĩna onokia andũ othe, ena wendani mũnene, wendo nĩ wanenehire ũgĩtũma itwo thakame, makanga makĩmũnyita na makĩmũcirithia, oimio njana o thigari makĩmũminjĩria mata. Jesu nĩonire mathĩna onokia andũ othe, ena wendani mũnene, wendo nĩ wanenehire ũgĩtũma itwo thakame. Pilato akĩmũtuĩra cira na akĩmũhũra na iboko. Rwĩkĩ roho-inĩ rwĩmbo rũu na no tũrũrwo. Jesũ njamba ĩrĩ ũrũme, ke tũine tũrĩ ũtungata-inĩ ithuĩ tũtungatĩte. Ũguo etagĩrĩra wa receive. Ndathoma raini ĩmwe ya kĩrĩa ya kiugo kĩa Ngai, kiugo kĩmwe gĩtũragia mũndũ muoyo. Andũ a Ngai, rwĩmbo rũu rwĩ namba cigana? Ũkĩenda rũu rũrariganĩra ndirĩgĩte kũrũina. Jesũ njamba ĩrĩ ũrũme. Inyuĩ mũtikamake inyuĩ, rĩu tũtirĩ na ihenya. Jesũ njamba ĩrĩ ũrũme, rũu mwathani rũu rwĩkũ anga nĩ rũrora kana tiguo rwambagĩrĩria. Rũrũ tunaite tunaite nĩkuona nĩ hau ũguo kuona tandete mbaũ mũno.
Take ituru-inĩ tũrĩkie ithuĩ tuinũke tũgekomere. Twathoma raini ya rĩrĩ Ezekieli 10 raini ya 5, naguo mũrurumo wa mathagu ma akerubi ũkĩiguo na kũu nja ĩrĩa yanyumĩrĩra o ta ũrĩa mũgambo wa Mũrungu mwene hinya wothe rĩrĩa ekwaria. Haya, nyĩmbo cia kĩroho namba 290. Na ndona ikiria ihiga no rĩrathira sala nĩ ũkũrĩrora. Jesu jaba iliurume nyonanirie umĩrĩru na wendani wa kĩhoto makanga na wendani wa kĩhoto makanga magwete imuri Jesu nĩonanirie umĩrĩru mathĩna honokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩ wanenehire ũgĩtũma itwo thakame. Tũthiĩ kahora. Nĩmanyitĩte ndotono na makanyita matimu na hiũ cia njora irĩ moko tarĩ mũici mamũrage Jesu nĩonanirie umĩrĩru mathĩna honokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩ wanenehire ũgĩtũma itwo thakame. Nĩmanyitĩte ndotono na makanyita matimu na hiũ cia njora irĩ moko tarĩ mũici mamũrage Jesu nĩonanirie umĩrĩru mathĩna honokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩ wanenehire ũgĩtũma itwo thakame. Makanga makĩmũnyita na makĩmũcirithia Jesu akĩonania wendani wa kũhonia ngombo gũtũ Jesu nĩonanirie umĩrĩru mathĩna honokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩ wanenehire ũgĩtũma itwo thakame. Athigari matwarĩire Pilato Jesu acirithio Jesu agĩũkĩra akĩruta igongona rĩa wendani Jesu nĩonanirie umĩrĩru mathĩna honokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩ wanenehire ũgĩtũma itwo thakame. Pilato akĩmũtuĩra cira akĩmũhũra na iboko oimio nja nao thigari makĩmũminjĩria mata Jesu nĩonanirie umĩrĩru mathĩna honokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩ wanenehire
nehire ugituma ituo thakame. Pilato akimutuira cira akimuhura na iboko. Oimio janao thigari makemomijeria mata Jesu neonanirie umiriru mathina honokia andũ othe ena wendani munene wendo nĩ waneneire ugituma ituo thakame. Jesu arikia gũcirithio nĩomereirie mũno ngoro nĩ kũmenya nĩarĩkĩtie wĩra ũrĩa aheirwo nĩ Ngai. Jesu nĩonanirie ũmĩrĩru mathina honokia andũ othe ena wendani munene wendo nĩ wanenehire ugituma ituo thakame. Ahunjia muthikiririe, ahunjia atirĩrĩri bũrũri, manano ma wĩra wa Ngai, tathikĩrĩriai. Nimanyitĩte ndotono na makanyita matimu na hiũ cia njora irĩ moko tarĩ mũici mamũrage. Jesu nĩonanirie ũmĩrĩru mathina honokia andũ othe ena wendani munene wendo nĩ wanenehire ugituma ituo thakame. Twĩ rebo-inĩ ya kugĩrĩrio na kanua, rĩu tũrore terebo-inĩ ya ciĩko, ndotono, matimũ na hiũ cia njora tarĩ kũiya mũraiya. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Wĩ Ngai ũtacenjagia, nĩwe ngũtũũrĩra, nĩwe ngũtũũra nyinamagĩrĩra Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, kanua nĩ karĩtie, mbugĩrĩrio nĩ iguĩkĩte, gũteng'erio nĩ tũteng'eretio na mĩena yothe na yumaga rũhuho. Moko marorete kũnyita ndotono, marorete kũnyita icinga, tarĩ aici marateng'eranio nao. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrogocwo na rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩroneneha. Ndahitha atirĩrĩri bũrũri aya moko-inĩ maku, ndahitha mathanwa maya ma wĩra waku moko-inĩ maku, ndehitha moko-inĩ maku. We nĩwe Ngai ũrĩa nyendete na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake, na nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũnyamũkagĩria ndakaya, nĩ ũthikagĩrĩria, nĩ ũnyonagia maũndũ marĩa megũka na marĩa megwĩkĩka, ndũrĩ wahitha ndundu. Wĩ Ngai, ndahoya ũtungata ũyũ Mwathani ũreke ũkinyĩrĩre andũ aingĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega ariũ na ithe witũ. Rekei tũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai, tũmenyerere maathani ma Ngai, tũmenyerere tũtikagwe kĩgeranio kĩa Ngai, na tũmenyerere mũno tondũ tũrĩ ihinda-inĩ rĩa kuoerwo ndotono, tũrĩ ihinda-inĩ rĩa kuoerwo icinga, tũrĩ ihinda-inĩ rĩu. Ĩtĩkiai ũguo ndĩramwĩra. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tũtikĩonane rũcinĩ gũgĩkĩa o mĩtambo-inĩ ĩno ya
Murata wa Ngai TV na Theophilus TV. God bless you. Bye bye. Theophilus TV. Murata